Jude Wangeci niwe urayukirie ngerenwa ya murimi njorua mutumia guothe bururi-ini thutha wa gutoria atumia aria angi arang'ethanagira nao kuria aratugirwo ni President Uhuru Kenyatta riria arahinguraga monanio ma mwaka uyu ma urimi kaunti-ini ya Nairobi. Mugunda wa Wangeci ukoragwo itura-ini ria Dafifi Naivasha. Na riria ataramu a agriculture akina Maguru Sofia mokire thiini wa mugunda uyu ni makorirwo me interested muno na magita ataramu angi a agriculture moke mone uria ndireka. Naivasha Wangeci oikaine ta wa Saimo ni akenete ni undu wa gutamburwo gwa kio giake kia urimi akiuga meririria ma ngoro yake ni mahingire. Go supply ku na kurima ku ni magari ni ndiratirira gituge kimwe kia president na kuma heda president augire Kenyans tunyitirire gituge icio kati ya ituge icio inya ni ndaugire ni nguoya kimwe na ni ngereti haria nguhota kuoya gituge kimwe gutiririra Kenyans na irio. No nyende president we mwenyewe oke one mutumia uri uracindire gikombe thiini wa Kenya uri arutite wira thiini wa desert tondu Moidabi ni desert na gastrago ngahota gukumiragia irio nyingi biu. Miaka 8 mihituku wa Saimo arutaga wira wa nduka na riu kio giake kimukinyitie urimi-ini wa eka 50 cia mugunda. Mugunda uyu augayanĩtie na icunjĩ kuria akũragia irio ngũrani. First and foremost, kindu gia bata kana ni ha kundu guothe uri ni discipline. Ona nginya mugunda-ini ni kurenda discipline na nikio na rutuko tukinyite handu hau uguo. Wona twaingira thoko ya marigiti tukoraga andu kuu kuretwo kwi broker kuri kanju na kuri andu ati mararagia ngari gutire security enough. Ugacoka ru charges icokaga watara maundu macio mothe magoka ta 10,000 ona kirio kuona giothe giathirira thoko. Ni undu wa umenyeri wake wa miaka 8 urimi-ini Wangeci arauga ni amenyete ati urimi niguo rucio rwa bururi na ati tiri wa Naivasha no uhote gukuria irio mithemba itiganite akiuga ni ageretie kurima muthemba mweru wa gitunguru. Gitunguru kia Lucet nikirakura wega muno Naivasha. Hamwe na gukorwo Wangeci ni ahingurite nduka mwena wa Naivasha no endagia magetha make matura matiganite ma bururi uyu. I think it's the high time ando young matigane na maundu ma kutinda makiuga office ni cio the future kumana na uria nyonete my mom akiruta wira na progress iria aruta ngimenya wekira hinya na witikiririo nduri urimi we na mbia na ni future ya Kenya na youth hau ni hoi kurigana urimi wake ni utukenetie muno tondu no tuonaga twahota gu supply mashukuru-ini ndo ciake kaingi atwaraga mashukuru-ini mikawa-ini wira ucio wa transportation ni turutaga na tukenagira wira wake na urimi wake. Undu umwe ukenagia wa Saimo ni gukorwo ni anyitite itemi nene hari gituge gia thirikari gia kuhunia a Kenya. Thengia ya kio kia Jude Wangeci kana nyina wa Saimo toria oikaine itura-ini riria Naivasha kumukinya haria kinyite arauga ngerenwa ino egukorwo akimihotha kuri atenja ake orodumwe na andu aria arutaga nao wira guku mugunda akiuga nio mamukinyitie hau akinyite na riu itanya riake ni kuhotana ngerenwa ya gitaru kia Afrika ya irathiro. Ngiribotera Inooro TV kuma Dafifi Naivasha kaunti-ini ya Naikuru ritwa riakwa ni Festus Lango.